Ciĩko cia ũici makanitha-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithiĩte ona mbere na kwĩhĩrĩria, kanitha wa PCEA wa Kariĩ ũgĩtigwo ũrĩ wa ica ikuhĩ gũkorwo ũtharĩkĩirwo. Nibo njokire kanitha ndoka kanitha ndona murango ni mubingure kwingira thiini ndakora kuna macini gutari ta keyboard igiri na mixer imwe. Nibo njokire riu ndaburira elder thimu wa mbere aga kunyitikana, ndaburira elder wa kiri na nibo njokire ndaburira mwanake ucio etagwo Patrick oka niketha riu atwarithie maundu macio mangi. Ekinaĩ aya marabunjire mũrango na kũrĩa maraumire na macini ici na nĩguo mahote gwĩthara ũndũ ũrĩa ũratigire kanitha ũyũ ũtigĩtwo ũtarĩ na macini. Na mahota gũkua keyboard igĩrĩ na mixer ĩmwe iria cio nĩ cia mũigana wa ciringi ta 500,000, na indo icio ti ngũrũ, nĩ twĩrĩga gwĩka thoko mweri wa gatano. Na rĩu ũndũ ũcio twoka twarora ĩ, tũiguaga tũbinyĩrĩria mũno tondũ icio nĩ indo ici itirakoretwo ciabũthĩka ibinda riraya mũno tondũ twekire thoko mweri wa gatano na rĩu nĩ ibinda rĩu itinatũba service. Na kũringana na etĩkia kanitha-inĩ ũyũ, ciĩko cia ũici makanitha-inĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, kuona atĩ kiumia kĩhetũku kanitha ithatũ nĩ ciakorirwo igĩtharĩkĩrwo kaunti-inĩ ĩno. Koretwo tũkĩmĩigua ũrĩa marathiĩ na mbere tondũ ti kanitha ũmwe tũiguĩte indo cia kanitha nĩ irigwo mũno, no tũkarigwo ũrĩa tũgwĩka tondũ tũtirakorwo na ũgitĩri wa kũigana, tondũ rĩu ũrakora ta rĩu gũkũ kanitha gũtikoragwo na mũndũ ũikaragia ta gũkũ gwitũ. Tũkuga ona na kũu kũngĩ tũrigũ nĩ mandĩkĩte maũcimeni na bado indo ciao no cirio. Rĩu tũgakinya bau tũgakira tũkarigwo ũrĩa tũgwĩka, tũgatigĩra maũndũ acio Ngai tondũ nĩ mũrori wa indo ciake. Etĩkia aya makiuga atĩ indo cia mũigana wa ciringi 500,000 nĩcio iraiyirwo kanitha-inĩ ũyũ, na gũtiga etĩkia aya matarĩ na wĩkĩrĩru tiga kwambĩrĩria thabarĩ ĩngĩ ya gwetha macini ingĩ. Na reke tuge andũ aya nĩ matũtwarakĩra mũno, nĩ matũtwara hathara mũno tondũ macini ici twĩrĩga gũcigũra mweri wa gatano na ona ti njikaru mĩeri igana na rĩu nĩwona nĩ ciakĩthiĩ. Rĩu ona ka tũrarigwo tũgwĩka atĩa no tũruga Ngai no ekwĩonania. No nyende kũikia ihoya kũrĩ hihi arĩa matũroragĩra ũgitĩri kana arĩa maroraga indo ũrĩa cirendio na ũrĩa iragũrwo, tondũ no twĩyũrie nĩ tondũ nĩ tũiguĩte mbu nene ya makanitha, andũ aya maruta maiyaga indo cia kanitha magatwara kũ. No tũrie thirikari ĩtũrorere maũndũ macio. Maabitha a borithi nĩ meranĩire kwambĩka ũthuthuria wa kũrĩa macini ici iraiywo na gũcoka gũtwarwo, kuona atĩ ciĩko cia ũici no ithiĩte na mbere na kuongerereka ona makĩria. Andũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kariĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.